Mwirori wa Kameme TV gakunyita ogeni thini wa mitambo ino itumihurani makiria thini wa ndereti ya Ngundu na Uikaro ni getwo njuguna wanganga na umuthi maundu maria ndako ngihutiria ni maundu maria makinyite thini wa metha itu kugerera marwa maya nyitite ukigwa mundu aikwira ati aca njuguna nyumba ni mumithirukire muno ni mumeakire na nja muno na thini kuri maundu makao magiko na ithui ni ko tukoragwo na ni utwikitie nja kahinda kanene muno na ni njuguna ngato ni ngiri matu gakiuga ukai twaranirie ni thini wa ndereti tumuthenya umuthi tukiaria uhoro wigi interior deco kana deka kuringana na uria magutwira ni maundu ma thini na ni ukuona ni airetu anini ni airetu ethe ari magutwira maundu maria makao magika na makiria ni atia tungigemia nyumba citu ni undu wa maitu cio hau arigwo deco ni kuga atia kamunyito geni thini wa mitambo ya Kameme TV we wakuhiria ke ngugeithie ndikana ni gukinya kuu kweli sawa ndodi dicirehe oka ni nago giwa jitagwo njuguna nga no nyende ugeithie mwirori wa Kameme TV umwire uria witagwo kiria wikaga na makiria on haria murakaritio ni ukorwo ngithie jabuno mwenda tuingire thiini. Okay. Hamaretwa makwa jitagwo Andros Gathara ndamugeithia muno eroreria Kameme TV. Ngoragwo ndi interior designer na ni undu twanjiriria twina my best friend. Yeah. Na riu nitwa approachire njuguna tukimwira ni akoragwa tiga gwicuka muno macio ni matimu cia muciri ndakwario guothe mucio ucio ngina no nyende ugeithie mwirori wa Kameme TV mwire uria witagwo na kiria wikaga mwega mwiroreri wa Kameme TV jitagwo Njoki wa Kamau the interior designer tugeragia ku make nyumba yaku ikoro ogemu makiria ya mwirori wa Kameme TV ririkana namba ni 2112 kana ukaingira mwana wa Facebook ni Kameme TV Kenya ninge mwana wa Twitter no Kameme TV Kenya na ona kuri njuguna nganduri muikate no Scott kiaraniria kiria kiandakaria ni mundu kuga marutithanagia wira na muratawe uria wa ngoro muno arata kwa kiria kinene mangianjirire ni maundu mangi ndakwenda ukorwo ngiariria haha nyaji haha tukiria horo wigi interior deco kana tukiria horo wigi uthaka wa nyumba niki tuko tukiria makiria horo wakio na ni kuga atia na njira huthu na njira huthu uhoro wa interior design ni kuga uria wagirirwo gukorwo gibanga nyumba yaku ndaingira nyumba yaku ri ndamirora ogwo yagirirwo kuhe reflection ya we uria uhana ogwo no menye rangi uria wendete indo iria wendete ta teddy bears ya na maundu ta macio ogwo nyumba yaku yagirirwo kuonania umundo waku nyumba yako iri kuonania umundo wakwa ndikwenda ukorwo ngiciria nyumba yako ihana atia tondu umundo wakwa nduri thini wa nyumba iyo ngona muri andu ethi muno miaka ndigwicia mwinayo mingi niki itumite hari maundu maingi maria mukorwo mukingirira ha tureta ha interior design reke tuge ni twikite even other courses na interior design no uria wi ni kuri nginya na wagi wa mawira no tondu tukionero ni passion itu tukiona tu focus mwena ucio tukiri horo wigi wanyu ngicokeria kuri be niki mukorwo mugika tondu ni kuringana na ni kana kuringana meciria ma mundu ngi wi haria nja tukiri horo wigi uthaka wa thini kwa hi twali horo wigi rangi guhaka gu thini kwa hi twali horo wigi itamba ira cigagio iguru waite inyui niki mukorwo mugika ithuĩ twaingira nyumba yaku of course haite iria we mwenyewe uiguriire ni tugukudecorate icio ni tugukudecorate roko ni ruthingo nginya floor yaku ruyo ni sitting room ni tuthia nginya bedroom ka reception kau ga kuingira hau nyumba maundu mau mothe yani we indo iria ugurite nyumba yaku ite tugoka tukad indo ingi noigwa akigweta agweta nginya ka reception ka nyumba ndiu kana ni kuga ati tukirora horo wigi interior design kana uthaka wa nyumba no nginya korwo i nyumba nene tondu ni njui andu ta ndikugweta andu no ni njui ta chamo yake waingira wingirite kundu guothe ndari horo wigi ka bed sitter uriri wi haha gitiki hari ko ni haria mundu ucio uthaka wa nyumba yake nagio kwa kirora uthaka wa nyumba yaku to nginya ukorwo ati ni nyumba nene ona ga space kanini wagirirwo gukadecorate wega okorwo ni hau nja wa bed sitter hena hau murango-ini wagirirwo wikire okorwo ni kamati gatari bright muno ni undu wa rukungu waingira thiini ri partition umigayanie wega mwena wa uriri mwena wa sitting na bado wikire decorations iria ciothe ukwenda nigetha tutagukuona njira njega kiria turakorwo tukiaririria ri no utuhutirie ni mahitia mariku kaingi tukorwo tugika thiini wa nyumba kumana na mahitia macio
tumenye haria wega wage gukorwo ri ya mahitia maria maingi andu mekaga ni gutukania marangi mataratwarana uguo wagirirwo kurora nyumba yaku ruthingo ruhakitwo rangi uhana atia niguo umenye ite irio kugura cigukorwo ciana atia curtains irio gwikira cigukorwo cirangi uriku kiria carpet na mats ya uguo ndwagirirwo ku crash marangi koguo uge wa guthakira marangi hihi ngenda kuria ugitara mundu ina gwake gutie kurahutio ni rangi kana ndari aragura kindu ungimutara atia uhoro wigi marangi maria mathianagia muno rangi uria common muno wendaga ukorwo wi soft white soft white no ithianie na marangi maingi muno handu ha ndio ni horo wigi thingo kana thingo soft white ndikoragwo i bright muno ti cream na ti white few koguo iyo muno makiria ni nyonaga igithiania muno na marangi maingi no korwo no renda kuhaka rangi no ruthingo ruru no rukorwo rwina rangi utanaine no yungi marangi mau makorwo maki reflect each other die ku reflect each other ni kuga atia na ndina ona andu ingi tundu maturaini twanakorwo ithanjugu na giaka agiuka gituria twenda marangi mariku ithu twakururaga na ha gatagati wakorwo rangi umwe withi wa uria ungi ha iguru turikorwo turi eri gwitu wanjiru auga rangi umwe nani rangi ucio ungi makaigirirwo koguo uhoro wa ku reflect ni kuga atia ni kuga ati wahaka rangi umwe ndogirirwo gutuma ruthingo ruru rungi rukorwo rwi dull yani thingo icio cieri ciagirirwo cikarehe kiu ni kiorenda gukorwo ngimenya ndi kana ni wigithanio wa marangi macio gakinda kuria we ungi ingiuka kuri we ngwire ni ndirenda gukorwo ngiamukira utaro wigi rangi ri ngihuthira thiini wa nyumba yakwa ungindara atia ni ngigutara uguo uyauga rangi uria we mwena uyu ri ndugatume mwena uyu ungi kugie nduma uguo okorwo wathura marangi meri tofauti uthure rangi uria ukureheka utheri urashaina ciarorana cigashaina cikarehe utheri tukigweta marangi maya ni ta mariku ni mariku maya makoo kaingi magithiania primary colors ndina macũcũ witũ harĩa arĩ akĩrorera ndereti ya Ngundu na Uikaro ndoi primary colors ni kuga atia ndenda harĩa akorwo agiakirwo ni kimwana giake akamwira ndirarorire njugu na makiaria na tuire tuturari hoto thaka maranjira rangi ũũ ũthũthingo rũrũ njikire ũũ na rũrũ rũngĩ njikire ũũ taru he marangi matangitwarana ndungioya yellow na red uguo wagirirwo kurora marangi matari bright muno ta rangi ta white uguo cream ruthingo-ini na ata blue yenye itari iramata muno hau ni horo-ini wigi rangi ruthingo-ini hari uhoro wigi ite hari uhoro wigi metha hari uhoro wigi ceiling hari uhoro wigi ona matawa maria turahuthira hau na hote uhoro wa ite riu kumana riu na ruthingo rwa kuria ugubanga ruhakwo rangi ri niguo riu ku decide uhoro wa ite ngenda kuria ite njega kana ite iria ingirora cingingirana gwakwa ndenda tuthi na nyumba ino tugumihaka ndio kuringana nawe ni iriku yaku ungienda ikore hakitwo ngenda soft white aya ni twakimihaka soft white twethe ite iriku wahaka soft white no wethe ite cia beige chocolate yani marangi mau matari very bright musita beige brown ucio ni mwena wa sitting ucio ni mwena wa sitting tutirahutia kindu tugwita carpet carpet tutirahutia kuria TV kuigwo kana maundu macio matawa ni tukuhutia matawa niki kingitwatigia sitting ndenda tuhungure sitting tuingire riko na bafu hanini ona ka bedroom nigetha tukeo tukimenya maundu macio mothe njoke hari uruti wanyu wa wira menye nikiki mukorwo mwithondeka ndina mani ndona mwina mbigi gatungenda gukorwo tukicirora riu tuma tuge ta ringi wina ite cia beige riu ite muno tuonaga urekirirwo cushion ino ya thi na ino ingi ya gwitirania na muno ni tuongagirira tupilo tungi tu comforter ya twa kugemia na riu tukiokorwo ni metha-ini ri metha at least no wikire kamat ni gatambaya ka iguru ni gatambaya no ti twinako ni tugukuonia kuringana na inyu guku tugwite mathabu biu sama ayo gukorwo na center mat au metha-ini tuthi okorwo ni carpet ni okorwo carpet yaku ti bright
na andũ mũno matiendaga carpet bright nĩ ũndũ wa gũthambia no wĩkĩre ka mat ta rĩngĩ ka white ũguo nĩguo ĩ brighten kĩrĩa kĩu yo nĩ mwena wa kũrĩa tũkorwo tũkĩrĩrĩra ndĩra tũkunde maĩ tũcokerie na bedroom hanini tũcoke tuone indo iria mwĩ nacio mwĩrori wa Kameme TV ndũkenyenye mĩtambo no akiuga maũndũ marĩa twakorwo tũkĩaria gũkũ mothe tũhungurĩte nginya kuo thĩinĩ tũtiraria ciĩgiĩ mahiga tũtiraria ciĩgiĩ mũthanga twaria ciĩgiĩ ũthaka wa nyũmba yaku nĩ thutha wa kahinda.